Nĩ kũririkana tũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ part 1, gũthoma ũhoro wĩgiĩ the godly kana mĩthemba ĩtiganĩte ya wilderness. Na wa mbere tũrona nĩ godly driven, ũrĩa Ngai agũtwaraga. Wa kerĩ ũrarĩ ũcio self driven kana circumstance driven, kana nginya hita rĩngĩ ũrĩa ũngĩtwarithĩrio nĩ thĩ, maũndũ maya mangĩ, yani ũtarĩ wa Ngai. Ũyũ ũngĩ nĩ circumstance, nĩ kĩũndũ gĩũka gĩa gũkora, kana hita rĩngĩ nĩ kĩũndũ gĩaku we mwene wecokia werũ-inĩ, ta ũrĩa tũkũrora ũmũthĩ, kana hita rĩngĩ nĩ kĩũndũ tuge atũmogerere werũ-inĩ, kĩũndũ nginya waingĩrio nĩ mũndũ, mũndũ no akũingĩrie werũ-inĩ. Koguo macio nĩmo mawerũ mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa major, ona gũtuĩka hita rĩngĩ hau hakĩrĩ na sub kĩrĩa, no icio reke tũgacirora rũciũ. Ũmũthĩ reke tũtirihe maũndũ marĩa mangĩtũma Ngai akuoye ũguo makũrora, agũcokie o kariko-inĩ karĩa ũrarĩ na ndaigue tha. Githĩ ti niĩ ngwathĩte, wee gĩta, o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno? Ndũkanetigĩre o na kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe harĩa hothe harĩa ũrĩthiiaga. Amen. Rembesha Maisha 525241, ĩyo nĩ paybill number. Ciringi 100 nĩguo retio amount mũigana, na kiugo nĩ Inoro, account name, nĩgetha ũgekĩra pin yaku ĩthiri, ũgacoka ũkĩhotanĩra mbeca. Joshua 5 mũhari wa 6, atĩ andũ kũrũĩra Giligali. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩra Joshua atĩrĩrĩ, "Thondeka tũhiũ twa tũhiga marĩa momũ, ũroke kũrũ- kũ- kũ- kũmũ- ũroke kũrurumũkia ũhoro wa irua na ũndũ wa kũruithia arũme othe a Isiraeli." Joshua agĩgĩthondeka tũhiũ twa mahiga momũ, akĩruithĩria arũme othe a Isiraeli handũ hetagwo Kĩrĩma kĩa Ikonde, kana Kĩrĩma kĩa Ikonde. Haya, andũ a Isiraeli makiuma Misiri, arũme othe maarĩ aruu-rĩ, no rĩrĩ, gũtirĩ mwana oro na ũmwe wa kahĩĩ waruithirio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 ĩrĩa andũ a Isiraeli maikarire makĩũrũraga werũ-inĩ. Ihinda rĩu-rĩ, rĩgĩthira-rĩ, arũme othe arĩa maciarirwo Isiraeli-rĩ, na arĩa mangĩathirire-rĩ, nĩmakuĩte ũndũ ũmwe nĩmakuĩte ũndũ nĩmarĩ atĩ ihinda rĩu-rĩ, ta nyita hau, atĩ ihinda rĩu rĩgĩthira-rĩ, arũme othe arĩa maciarĩirwo Misiri-rĩ, arĩa othe mangĩathire ita-rĩ, nĩmakuĩte, nĩ andũ nĩmaremeire Mwathani. Andũ acio-rĩ, nĩmerĩtwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ, ndakametĩkĩria mone bũrũri mwega o na mũnoru ta ũrĩa erĩire maithe mao. Ariũ na acio-rĩ, Mwathani amaheire marĩ werũ-inĩ-rĩ, nĩ Joshua aruithirie, nĩ ũndũ rĩrĩ, maatuire matarĩ aruu. Haya, ndĩkie hau njoke atĩrĩrĩ, andũ aya-rĩ, nĩ Israelites. Mathiũgũka werũ, na hĩndĩ ciothe nĩ twĩragwo gũthiũgũka gũkũ kwerũ kwarĩ mĩaka 40, na nĩkĩo namba 4 kana namba 4 ĩkoragwo ĩrĩ very significant, tondũ significance, kana significant, tondũ ĩmanishaga gũthira kana end of wilderness. Hĩndĩ ciothe ũgĩkora Ngai akuonia namba 4, ũkamenya rĩu nĩ ndahotana, nĩ ndauma ihinda rĩa werũ. Na nĩkĩo thaa ici ũrona namba 5 twĩna grace ũguo. Mwaka ũyũ ndũraiguĩka wĩ mũritũ, 2024 ũrageragia kwĩgariũra ũkaigua bado kũrĩ na kĩũritũ. So number 4 gũkoragwo nĩ kuma ũrauma werũ, no number 5 is the number of grace, maũndũ marĩa marakũritũhagĩra makahũtha. So koguo rĩ, Israelites marĩ mĩaka 40, na makĩgerera maũndũ maritũ mũno. No andũ aya rĩ, nĩ mangĩagirĩrĩirie maũndũ marĩa maritũ mageragĩra, tondũ andũ aya marĩ werũ-inĩ ta hita rĩngĩ ta niĩ nawe harĩa tuona twarwo werũ-inĩ. Niĩ testimony ciakwa ngũhete ciothe, gũtirĩ ũira ndigarĩtie itakũhete. Na rĩu we werũ waku nawe ngĩkũria ũgereire ũrĩkũ kana wagereire mwaka-inĩ ũrĩkũ, niĩ ndanakũhe ciakwa. Rĩu Israelites nao mĩaka ĩno 40 rĩ, magĩkikinya handũ makĩremera Ngai. Nĩ tũinaga rwĩmbo, "Isiraeli maremera Ngai, ehe, mehereirio itu na gĩtugĩ, makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, tondũ matiarĩ na mũtongoria. Ndĩthiaga, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho." Nĩ tũkũrora rwĩmbo rũu tũrũigue, no ngwendaga kũhutia atĩrĩrĩ, atĩ rĩmwe nĩ tũgeragĩrio maũndũ-inĩ maritũ, ũgacoka oro hĩndĩ watiga kũgerera ũndũ-inĩ ũyũ mũritũ rĩ, na nĩkĩo ũiguaga andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, "Oro hĩndĩ ma mwana atiga kũrwara, rĩu ningĩ nakĩo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũthuri ambĩrĩria kũnjũkĩra, karĩ ngoma ũrĩkũ ũcerete gwakwa?" Aca, nĩ Ngai gũgũcokerithĩria werũ. Na ta reke ngwĩre, andũ aingĩ meciragia werũ ti wa Ngai. Werũ nĩ wa Ngai. Ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ ageragĩria mũndũ maũndũ-inĩ maritũ endete, nĩ etĩkagĩria ngoma oke. Ũrie mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Rĩmwe Ngai nĩ etĩkagĩria nginya Sara nda yake ĩhingĩke nĩgetha agũka kwĩgocithia na Isaka. Ũrie mũndũ ũgwĩtwo Sara. Rĩmwe Ngai nĩ etĩkagĩria ũnyũrũrio nĩ Penina. Ũrie mũndũ ũgwĩtwo Hana. Rĩmwe Ngai nĩ etĩkagĩria kĩũndũ kĩu, na mũno tũrarorire last week, tũrona, especially angĩkorwo mwĩtĩo waku wĩ igũrũ, we kũnyarara andũ number one, we kũhũthia andũ kiuga matirĩ hakiri number two, number four ũgakorwo atĩ we wĩ mũndũ ũroraga andũ arĩa angĩ, we nĩwe wĩ igũrũ rĩrĩa rĩ igũrũ, we ithuĩ aya angĩ tuko huku mashinani, wewe ndio uko pale juu. Rĩu maũndũ ta maya ma kiburi nĩ matũmaga Ngai atware andũ wĩrũ-inĩ. Andũ arĩa makoragwo hita rĩngĩ nĩ agũtĩanga indo, mũndũ ta ũyũ hita rĩngĩ ũgakora Ũgakora atĩ nĩ ta hĩndĩ ĩmwe kama witũ nĩ ndĩmũthekagia rĩmwe, ngamwĩra atĩrĩrĩ, he hĩndĩ akinyĩte handũ akahana ta ekũhũna, ngamũtigĩra kabici agatigĩrĩra igũrũ rĩa ngũkũ. Rĩu ngũkũ no gũkanya, no gũkanya, no gũkanya. Ngĩmwĩra, nĩguo Kamau, nĩ kũhũna ĩ, amba ũthiĩ hanini, wamenya werũ wa ũtuĩkania nĩ ũgũcoka ũke. Thaa ici ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩmenyerera indo gũkĩra Kamau, tondũ nĩ onire sio kawaida. Ũtigĩrwo mboga ĩyo, ũtigĩrwo kĩrĩa kĩngĩ ũratigĩrwo, sio lazima. Nginya kũheo irio nĩ Ngai, nginya ũguo tũraheo mbura, sio lazima. Koguo nĩ kũrĩ nginya andũ maheagwo mbeca nĩ Ngai makagĩa na ũtũrĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya hita rĩngĩ magĩa na ũtũrĩka, Ngai akamenya gacĩra ka mũndũ ũyũ, kana nginya andũ makoraga cionje bara-inĩ, magakora mũndũ ũtararia, magakora mũndũ ũtarehota, makaria ũrĩa mũndũ ekwenda. Andũ aya matikoragwo magĩtaũka nĩ kũrĩ werũ. Koguo mũndũ ũyũ aragia rũtũrĩko, akauga atĩrĩrĩ, he githĩ ndirakũheire example ya mũthuri ũyũ werire mũtumia atĩrĩ, ndũkĩre Ngai waku anjũrage, kana ũmwĩre anine kana atige kũhe ũtonga, na indo ciake cigĩthira. Arorire ngoro ĩkĩnina indo ciake cio. Koguo rĩmwe nĩ tũtwaragwo werũ-inĩ nĩgetha nginya kanua gaitũ gotũrĩka kaache. Nginya andũ arĩa wonaga rĩmwe hita rĩngĩ magĩtharaũ nginya mathainũ, ũgakora maratharaũ nginya baba wao, magatharaũ ciana iria maciaranĩirwo, kana magatharaũ mũtungatĩri. Andũ aya tofauti yao ya gũkorwo atĩ nĩ ũramendera maũndũ, hita rĩngĩ ũkera Ngai, mwathani ma ũyũ anjĩkanie ũguo, mũndũ ũyũ mũhoyagĩre rĩmwe, ũkera Ngai atĩrĩ, ndũmũtware kawerũ, ehe, ũyũ ndũmũtware kawerũ amenye na agĩe handabu cia kwarĩria andũ, ndũmũtware kawerũ agĩe handabu cia kũmenya atĩ andũ ti gũkĩga, andũ atĩ ti Ngai matakũhoyaga. Ĩĩ, rĩu mũikarĩte mũtirĩ woka kanitha na nĩ mĩaka 20, ithuĩ tũrakire na ndagĩka. Wacha nikwambie, nyamazisha mdomo tafadhali. Ona nginyagia ũngĩkora mũndũ ta rĩngĩ ndarĩ aka tawe, mũndũ ũcio akĩte kĩoro, ona gwaka kĩoro nĩ mbeca nyingĩ mũno, ũngĩkenja irima ũcoke nginya nĩ ũthiĩ ũkĩambatie. Ona kana mũndũ ũcio akĩte kanyũmba ka mabati, ndũkaria ũru wa mũndũ. Kama umepitia wilderness, ndũkagereria, nĩ tondũ nĩ ũbundithĩtio. No ningĩ nĩ kũrĩ andũ magaga kũnyita maũndũ, magacokerithĩrio werũ ta Israelites. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai agũcokerithagĩrie maũndũ maritũ o hĩndĩ o hĩndĩ, nginya andũ rĩu nĩ manogire nĩwe, tondũ hĩndĩ ciothe ũkiuma ũũ nĩ ũyũ nĩ ũyũ nĩ ũyũ, ũragie nĩkĩ? Number one nĩ atĩrĩrĩ, nĩ waga discipline. Wĩ werũ-inĩ, nyandĩkĩte noti ciakwa ciothe haha, na harĩ mũndũ ũranjĩraga njoke kũgayana notes na inyuĩ. Ndiũĩ kana ngũcoka gũciandĩka Facebook mũkarora ho, kana ngũcoka gwĩka atĩa. Yes, no noti-inĩ ciakwa, number one gĩtũmi Ngai ekũheaga, lack of discipline. Ehe, atĩ mũndũ ũyũ nĩ athiaga hita rĩngĩ oro hĩndĩ ĩno agererio werũ rĩ, akaga kũnyita ũrĩa Ngai aramũbundithagia, akaga tũhandabu, tondũ ta rĩngĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aragũtwara werũ nĩ akwĩraga, Wambũi, ndikwenda icera rĩrĩ. Niĩ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndanagirio icera, ndikwenda gũcoke gũcera na andũ aya. Na nĩma rĩrĩa ndehereire icera rĩu, Ngai agĩonekana na akĩndathimo makĩria. Na rĩrĩa ndehereire icera rĩu, ũkona Ngai nĩ aroka na breakthrough. Kũrĩ andũ mũngĩikarania nao magũkungutĩirie, ndwĩciragia, tondũ andũ aya hĩndĩ ciothe mokaga magakuhĩrĩirie, koguo ndũgĩaga na free space ya gwĩciria. Na nginya rĩmwe nĩ ndĩraiguire psychiatrist nyendete mũno, Dr. Frank Njenga, nĩ njiguaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ wega mũno gũkorwo na your you time, kana kahinda gaku ũtaragio nĩ mũndũ, wĩ ika wĩ handũ, nĩgetha kahinda-inĩ gaka nĩ gateithagia mũndũ kũhota gwĩcokera, ona kana kũhota kũgĩa na mahinda maku we gwĩcokanĩrĩria meciria wĩ ika ũtekũgio nĩ mũndũ. Rĩu koguo Ngai nĩ akũheaga instructions. Koguo rĩ, ũngĩaga kũnyita kana wĩrwo atĩrĩrĩ, tigana mbũtũ ĩna, ndũraigua, Ngai agũcokagio hau. So number one, lack of discipline. Number two, lack of enough training. Ngai akũgereria kĩũndũ, nĩ arona ndũrĩ ũratiga mbara ici cia kanua, ndũrĩ ũratiga rũtũrĩko rwa kanua. Ngai amenyaga kuja, come baby come, ngũcokereria haha kawerũ, wacinwo wĩigue tarĩ mo, ndũkaria rũtũrĩko rĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ona mwĩtĩo waku nĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ kũrĩ andũ Ngai aroraga ũguo akona ũrĩa metĩirie andũ arĩa angĩ, akona mũndũ ũyũ wona ikara andũ akwa matirĩ therema, akamenya mwĩtĩo ndũnathira. Nĩguo ũka karibu tena, cokereria haha ta ciana cia Israeli, ũka ũcokere kawerũ gaka, thiũngũka rĩngĩ. Ũreciria atĩ Ngai nĩ aramakio nĩ mathaa? Ũreciria atĩ Ngai nĩ aikarĩte handũ akamakagio nĩ mĩaka 40 ya Israelites? No, lakini alikuwa anataka wapate adabu, tondũ maũndũ marĩa merĩirwo marĩ manene mũno, na andũ aya mangĩathire matahetwo werũ nĩ mangĩatũrĩkĩirie andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ atongu no nĩ ndũrĩka, tondũ mũndũ ũyũ ndagereire werũ. Na nĩkĩo wonaga naguo ũtonga wao KRA, Ngai akamera ta thiĩi irokai kwang'ania. Kũrĩ andũ nginya mathagĩrwo Ngai agatũma KRA akĩmenyaga, aha, agagwathĩra nĩgetha ũtige mwĩtĩo, ũgoka magagũtarĩra, anga nginya taxes ciarĩ, anga faini ciarĩ, ũgathira na thikũ ĩno moja ya KRA na kumaliza, nĩgetha ũtige mwĩtĩo, nĩgetha ũkĩona mũndũ ũrĩa ũigĩte biacara ũkauga ũyũ rĩ, nĩ tondũ tũgĩraga indo China. Ah, ithuĩ ona kũrĩa tũramenyire marima ũyũ ndangĩmenya, aracoka ararehe indo haha citarĩ quality, nĩkĩo citarathiĩ. Utanyamazisha mdomo jamani. Hĩndĩ ĩrĩa wagererio werũ nĩ ũmenyaga atĩ nginya we kwendia, kana nĩ scrap metal ĩyo, kana nĩ plastic wendagia, kana wendagia thoko, nginya atĩ kũgũrĩrwo ũguo thoko, ona wambũitani ĩtĩ gũthikĩrĩrio haha session ya Inooro FM rũcinĩ, ũgatongoria tabarĩra ya gũthererũka na ĩgathikĩrĩrio ĩgatuĩka number one, ũkamenya ti Wambũi, ti kũmenya kwaria mũno, ti kũmenya Bible, ti kũgĩa thauti njega, ti kũgĩa anointing atĩ makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ. It is the hand hand of God. Rĩu koguo ũngĩaga gũtaũka ũũ, werũ-inĩ ũcokagĩrĩrio, ũgacokererio, mwathani agakwĩra kuja kuja tena, haujashika adabu, kuja, ũgacokererio. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ nginya andũ hita rĩngĩ pride ĩno ndĩthiraga, mũndũ etĩire mũtigakinyanga andũ aya nginya nĩo ũiguaga. He hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga he tata wanjũririe atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ ng'ani ũkoragwo arathimĩtwo gĩthemba kĩrĩa hita rĩngĩ mũndũ ũngĩ arathimĩtwo gwake, tũngĩingĩraga tũthambĩtio magũrũ, na hita rĩngĩ tũgekĩrĩrwo icio ndirenda gũcigweta tondũ no mũhaka magathĩrĩrie. Nĩ wanyita? Yani hakuhĩ mwambe mũingĩre ta ũrĩa karicide ciĩkagĩrwo harĩa ndibu-inĩ mũtanaingĩra kwa ng'ombe, tondũ kũrĩ andũ mangĩrathimwo mũndũ ũcio angĩaga gũtwarithĩrio werũ, na nĩkĩo wonaga indo ciao ciathira oro rĩmwe. Andũ arĩa othe matagĩrĩirio werũ-inĩ matiũĩ kũmanage indo ciao, ũtonga wao matiũĩ, nginya indo ciao ciũkaga igathira gatarĩ kĩũndũ ũguo, tondũ mũndũ ũcio rĩ ena pride. Koguo rĩrĩa Ngai agatua kũmũthegetheria ũguo, haiya, akathira mũrigo nĩ nakũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ ũcio ndanatuĩka polish, ndanathera, mũndũ ũcio heka wana atanaruta, tondũ Ngai aragũtwaraga werũ-inĩ nĩgetha you shed off the pride, weherie pride, weherie rũng'athio, weherie kuonaga andũ ta atarĩ andũ, weherie kuonaga, yani nginya mũndũ akũhoya kĩndũ ũkonaga, ah, hapana. Ngai nĩ agũtwarithagĩria werũ nĩgetha nginya mũndũ agĩkwĩra ndirĩ macani maigana, ũkamenya nĩ kuga atĩa, ndirĩ cumbĩ waigana, nĩ ũramenya nĩ kuga atĩa. Ona nginya mũndũ akĩkomba hau ũguo nduka-inĩ, ndũkwambĩrĩria kũmũcambia atĩ akombete ũyũ ĩ, ũkamwonanagĩrĩria itũra nĩ ũgakira, tondũ ũrona nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, nginya gacumbĩ ũguo no wage ũgaĩrwo nĩ mũndũ na gaciko na gatigane. Yes, macio nĩmo maũndũ mangĩtũma mũndũ atwarithĩrie Ngai kana agũcokerithĩrie werũ-inĩ. Ũndũ wa gatandatũ, rebellion, rũng'athio. Ndiũĩ kana nĩ ũrona andũ vichwa ngumu ta rĩu, ndiũĩ kana wanakorwo na kĩana kĩremi, ũgakĩhũra gĩgakwĩra nichape tena, hata sijasikia uchungu, nichape tena. Mwathani amenyaga nĩguo hiyo ndio maringo uko nayo. Ngai agakĩmenya ũka ũka ũka, akorwo nĩ ng'ombe ciaku cigakua ciothe, akorwo nĩ andũ aku a wĩra magakũiya othe, akorwo hita rĩngĩ nĩ mũtumia waku ũgakora nĩ athire, mũtumia akiuma gũthiĩ nĩ ciana nĩ ikũgiire, gũkiuma gũkũ nĩ gĩkĩ kĩngĩ, kana Ngai agacokerithĩria maũndũ ma gũkũgia, maũndũ ma gũkũgia ũguo, nĩgetha agũthũngũthie ũguo, akwĩre atĩrĩrĩ, ndugu yangu, dada yangu, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarathima kanitha tiwe kũihũria, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakũrathimĩra mũciĩ tiwe kũmenya kũrera, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakũrathimĩra mũtumia na mũthuri tiwe kũmenya kũiga kĩhiko, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakũrathimĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ ti atĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩte wega. It is by the grace of God. Rũcinĩ ndakũhoera ũndũ ũmwe, Ngai agũteithie werũ-inĩ ũrĩa ũrĩ, umĩre na kĩrathimo na umĩre na hadabu, ndũgacokerithio wĩrũ. Sawa sawa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ceceni hakuhĩ nawe.